ne jaine cia Jehova lunch hour service muthuri gwirite uke tunyitane tuwe nawe hamwe kwa hamwe ni tariki 26 mweri turi wa gatandatu mwaka wa 2023 Jehova hamwe nawe kiumia gikire kia kurathimire kio rekia gutungate ugane Ngai wama uyu rata ukoni mathina maku uyu kwirite ni ukunegereria maundu maria mega uyu kwirite ati hatire kindu ona kana ikinya ungikinyukia atekirite tiki. It's a good afternoon. Hale hothe ungikorwo uri muthikiriria wakwa karibu sana ihinda ni ryo ritugayane cia kiroho nigetha Ngai wa muoyo tutongorie na ikarania hamwe na ithwe na ni ngatho cio mwanya muno makiria we guko mucio wa Nairobi na matura maria mangi mothe marigiceirie ugutunyita wega na ngingisho ya 98.1 FM wakinya kuria Embu Kirinyaga Meru na kuria gwetwo Embu Kirinyaga Murang'a na kuria gwetwo Nyeri County ni 94.6 FM kuria gwetwo Meru 99.1 FM mwena wa Lamu ni 87.6 FM na kukula Laikipia na kugutunyita wega na ngingisho ya 107.8 FM na mwena wa Nakuru City Nyandarua County onako na kuria gwetwo Laikipia 23248 ni namba SMS na baadhi 0719 3030 ukaturathimwo twi hamwe ya kungai yuthari wa utumurikira o muthenya iki ni kiugo ya gutwikira hinya umuthi na thini wa kiugo kia muthenya wa umuthi tukinyitana nawe wona wathe guthoka kura kwa Facebook mwenore wa Facebook ya Muoroto FM rohama na kura kwa Julie Kamau wa Christopher Twitter @Muoroto FM na kura kwa Julie Kamau @Julie Kamau ni gukoroge kuona wega kiugo kia muthenya wa umuthi kiroma thini wa ibuku ria Joshua ni murango wa mugwanja tuguthoma muhari wa mbere oginyagia muhari wa 15 ni Joshua murango ni wa mugwanja muhari ni wa mbere nginyagia muhari wa 15 na kiugo kia muthenya wa umuthi kiraturuta ati we muthikiriria wakwa niwe gukorwo gitaukwo ni murato uriku ucio ugukorwo kinyitanira nake nigetha mukorwo ati ni mwatwarana thabari ni ngirimitire ko moko igana murato uyu wako ni ati ugutaukwo ni murata wama na ningwiraga mahinda kwa mahinda ati rire we ungega gutaukwo ni uhoro wegi murato uyu no atume uhingicike murato uyu no atume Ngai akurakarire murato uyu no atume Ngai akuime kirathimo kiria giaku koguo ni ihinda ria kuriega ukorwo gitaukwo wega murato ucio mwatuma nake ndugu murato ucio muoha nake thabari na tuga thabari ni nyingi muno makiria muthikiriria wakwa kwa gukorwo he murata witete ukamwira mandira tutwarane thabari ya mahoya ndira tutwarane undeithiririe thabari ya gukorwo tukihinga na kuneana kuri Ngai he thabari koragwo ringi ni ya mathina maria ndina mugiuka gukurehera he thabari iho ni ndioka gukwiturira uguo ni kwenda ukorwo gitaukwo wega murata uyu ni murata wa namna gani mundu gwitwo Joshua nieri na murata wale wa hakuhe no turero ni maandiko ati murata uyu ni atumire kana ihitia riria ekire ni ria atumire mundu gwitwo Joshua akehererwa ni Ngai na Ngai amweherere ni undu wake tondu kwina maundu kana mathani matumire Joshua we ringi ni akimahingirie na gikundi giki kingi no murata wake agiuka kingira gatagati na gugitweka Ngai nyamba kweherera Joshua na nitwaririkana wega maandiko magitwira Joshua ya mbere na muhari kana chapter 1 na chapter 3 nituthomete na tukero wega mwathani ni erire Joshua ndigakurekereria rikanari nguikara nawe na ndirikurathimanga na gukorwo ngikugitira mahinda ma muoyo waku wothe no niki giki giakinya ati he handu Ngai oka kweherera Joshua ona marite kiriko kire marite na kina Joshua Ngai nyukire kumweherera hanini na ni undu wake ni undu wake murata reke tuthome thini wa Joshua ya mugwanja muhari wa mbere nginyagia muhari wa 15 na kiugo gikauga atiriri no riri andu a Isiraeli ni magire gwathikira watho uria mwathani amathite ati nigo gukorokana matikoe kindu ona kimwe thini wa indo iria ciare cia kuninwo kuma itura-ini ria Jericho ni undu ri mundu umwe wetagwo Akani ni agararire watho ucio naguo undu ucio ugituma mwathani arakarire Isiraeli muno thikiriria ucio ni mundu wari thini wa gikundi kire kere na Joshua twero etagwo Akani na Akani he watho Jehova augite watho uyu no nginya murumirire Akani nake akiona aca akiagarara watho uria twero wega ati naguo undu ucio ugituma mwathani arakarire Isiraeli muno Akani ari moru wa Karemi na mucukuru wa Zabedi uria wari wa bari ya Zera na wa muhiriga wa Juda ninge Joshua agituma andu kuma Jericho mathie magathigane itura ria Ai itura riu ria kuhaniriirie na Bethaveni na riari na mwena wa irathiro wa Betheli na andu acio magithigana itura riu magicoka makihunduka magitwarira Joshua uhoro makimwira atiri ndugatinde ugitwara mbuto yothe ya ita igatharikire itura ria Ai reke ta andu 2,000 kana 3,000 ndukarekie mbuto yothe ya ita ikahurana na itura riu tondu itura riu ti itura inene ungiririkana wega mundu gwetwo Joshua
nĩeretwo na akanegererio mukana nĩ mwathani akerwo agĩkorwo nĩ hagũkinya handũ mũkorwo hena indo mũkũrogota kana hena indo mũgũkua indo ici nĩ cikũrehe kĩrumi kũrĩ inyuĩ. Na tondũ ũcio andũ a Isiraeli ta 3,000 magĩkĩambata nĩguo magatharĩkĩre Ai, no rĩrĩ andũ a itũra rĩu makimakinya kana makimarekereria hinya. Andũ acio a itũra rĩa Ai makimatengeria mamarutĩtie kĩhingo-inĩ gĩa itũra rĩu, makimakinyia kũndũ kwenjagwo mahiga na makiũraga a Isiraeli ta 36. Mamoraga kana moragĩra rĩrĩa maikũrũkaga kana mamoragĩra rĩrĩa maikũrũkaga mũkuru-inĩ ũrĩa warĩ handũ hau. Isiraeli magĩgĩkua ngoro na makinyitwo nĩ guoya. Nake Joshua kana Joshua na atongoria othe a Isiraeli magĩtambũraga nguo ciao nĩ ũndũ wa kĩeha, makĩgũithia thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, magĩkoma o hau nginyagia hwaĩ-inĩ meitĩrĩirie tĩri mĩtwe nĩguo monanie kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo. Nake Joshua akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai watũrutire rũĩ-inĩ kana watũringirie rũĩ rwa Jorodani ũke ũtũnegerane kũrĩ Aamori matũninĩre gũkũ, na rĩkorwo nĩ gũtũra twatũrire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani. Atĩrĩrĩ Mwathani, rĩu ingĩkiuga atĩa kuona atĩ Aisiraeli nĩ marorĩire thũ ciao, tondũ rĩ Akani ona andũ arĩa angĩ othe mabũrũri ũyũ nĩ mekũigua ũhoro ũcio, moke matũrigicĩrie matũrage ithuothe tũtikanacoke kũiguĩkana rĩngĩ gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ ũgagĩka atĩa nĩguo ngumo ya rĩtwa rĩaku ĩtũre? Nake Mwathani akĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra ũkomete thĩ ũguo nĩkĩ? Aisiraeli nĩ mehĩtie, nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamathire mahingie, nĩ moete indo imwe thĩinĩ wa indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo, magacia ona makaria hema-inĩ igũrũ wacio na magaciganĩrĩra na indo icio o ene. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte Isiraeli maremwo nĩ gwĩtiria thũ ciao, maraciũrĩra nĩ gũkorwo rĩu nĩ matuĩkĩte a kũninwo. Niĩ ndingĩcoka gũikarania hamwe na inyuĩ rĩngĩ, tiga o mũninire indo icio ndamwathire mũtikoe mũcieherie thĩinĩ wanyu. Rĩu nĩ ũgĩũkĩre ũtheri andũ nĩguo magoka mbere yakwa, ũmere rũciũ magakorwo meharĩirie wega, tondũ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli ngwenda kuuga ũũ, thĩinĩ wa indo ici we Isiraeli nĩ harĩ indo imwe cia iria ndamwathĩte ũcinine. Ndũngĩhota gwĩtiria thũ ciaku, tiga ũthengirie indo icio cia kũninwo ciehere thĩinĩ wanyu. Tondũ ũcio mere rũciũ nĩ makaroka kũrehwo haha mbere yakwa, o mũhĩrĩga rita rĩaguo, na rĩrĩ mũhĩrĩga ũrĩa guorota nĩguo ũgoka mbere yakwa, ona mbarĩ rita rĩayo, nayo mbarĩ ĩrĩa ĩkorotwo nĩyo ĩgoka mbere yakwa, o nyũmba rita rĩayo, nayo nyũmba ĩrĩa ĩkorotwo nĩyo ĩgoka mbere yakwa, o mũndũ rita rĩake. Mũndũ ũrĩa guorota na akorwo na indo cia ici nyamũre cia kũninwo nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki we mwene, o hamwe na mũciĩ wake na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, nĩ ũndũ nĩ agararĩte kĩrĩko gĩakwa ona ageka ũndũ wa thoni thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ kiugo kĩritũ, nĩ kiugo kĩmata mũno makĩria. Kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ atuĩkire wa gũkinya handũ, Ngai akĩamba kũmweherera, na Ngai amweherera nĩ ũndũ wa kĩ? Amweherera nĩ ũndũ wa kiugo mũrata ũyũ wetagwo Akani. Twĩrwo nĩ akinyire handũ Ngai akinengerana watho na akiuga kwĩna indo mũtagĩrĩirwo gũthiĩ mũkĩrogotaga, kwĩna indo mũtagĩrĩirwo gũthiĩ mũkĩnyitithanagia nacio, kwĩna indo mũtagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩyoera na atĩ cikorwo cianyu. No mũndũ ũgwĩtwo Akani akiona nĩ wega eke maũndũ maya na thiri, akariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, akariganĩrwo kwĩna ũyũ wonaga nginyagia rungu rwa maĩ, akariganĩrwo Ngai ũyũ gũtirĩ thiri atonaga. No kumana na wĩici ũcio ekire, gwĩtahĩra kũu etahĩire nĩkuo gwatũma mũndũ ũgwĩtwo Joshua agoka kũgarũrũkwo nĩ Ngai. No nake Joshua ndarĩ na ũmenyo. Joshua wĩkorwo nĩoĩ nĩ angĩathurire andũ arĩa gũthiĩ nao, na nĩguo nĩ atũmana auga thiĩ mũgacũthie bũrũri ũrĩa nĩgetha tũhote kũũtharĩkĩra. Areherwo riboti ĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa ona ndũgatũme mbũtũ nene, nĩkĩ nĩ mbũtũ nini kũndũ kũu, ũguo na tũngĩthiĩ haro twĩna mbũtũ itũ yothe nĩ kwĩyananga, thura mbũtũ. Na rĩrĩa atuĩkire nĩ athurwo namba nini, andũ a Isiraeli nĩ moragirwo, na moragwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ Ngai warakararĩ igũrũ matu-inĩ, na Ngai ũyũ nĩ ũrakwĩra wega, thura arata,
twero Akani uyo moro wa Karemi niwe wokire na gituika ati ni ukaguthararia kiriko kia Joshua na Ngai wake na githararia na njira riko murata wakwa ni ukinyaga hando ugakira murata waku ati uri ndina mathina mahana ndina mitangiko ihana na ndenda tunyitanire tuthi thabari imwe reke tunyitanire tuhoyanire reke tunyitanire tuteithanie o murata ni utengera kuriwe ukamunegereria mathina maku nigetha aguteithiririe utakumenya ni murata muthemba u ihinda niryo riri twero tukuuke ona Ngai akwandikire na akwira ena kiriko nawe ati hena maundu megaroka gugwika ndagagutiga ikinya gwa ikinya ni agakurathima ririkana twika wa guthurima no umenye murata ucio waku ni muthemba u twika wa guthurima ringi murata ucio wauga rege tuthirugando rugendo hamwe rwa kuhoya uyu ringi hena kaundu ekite kagituma utuke wene kunyitwo ni marakara ma Mwathani ukorwo wene kunyitwo ni kirumi kia Ngai kogwo ihinda niryo riri mundu gwetwo Akani wa Karemi twerwo wega niwe watumire Joshua agoka kwehererwo ni Ngai niwe watumire Joshua agoka gukorwo ni akugutho igutha ni Ngai gutire hindi onemwe Joshua ari athie bara akahotwo no ihinda riri ni ahotwo na nginyoria Ngai kioria waturutire mukirori ungi ukiutuneane kuri Aamori nigetha matunine no nake Ngai agikimwira ihinda riri kirogirwo gukorwo gika ni guthi kumera metherie na metherie moke mbere ya ithanduku riakwa ria kirikaniro o mundu na rurira rwake na ndagweta rurira ruru rukarehe mucio na mundu rukanyitikana ati niwe waiyete indo ici ucio no ukakorwo akiamukira ihera rire inene no na kwa kinywa guo ri Joshua ni njoni mokire makinyitana na Mwathani na gikimenya maundu maria makireheire thina no riri murata wakwa ikara we igwete ikara we yamurete twika wa guthutokania arata ucio tandu arata ya gatagati ka arata cia kumurathi na rugendo thabari yo yahota gukorwo ringi ndigukinyanira niki ringi wina Akani thiini wa muturire waku wina Akani thiini wa biashara yaku niki utathia na mbere kwina Akani maigirite thiini wa ciana ciaku mareka maundu mugaru na watho wa Ngai kogwo ni wega tutwike agukorwo ati tuokira ni wega tutwike ati tukweigwa na tumenye thabari ria turoha ni thabari ya muthemba uriku kwa hiyo ko ni thabari ya mahoya thabari ya kwihinga thabari yaku ya muturire thabari ya thiri ciaku iria uratwaria murata ucio waku thabari ya mitangiko twika wa gucaria murata uria uramenya ndagutwika Akani thiini wa muturire waku tondu twero Akani ona thutha wa Ngai kuneana maundu maria magirire mutigeke 1 2 3 athire mugaru na githigwika maundu maria matagirire na nimo mararehe bara thiini wa mundu gwitwo kana kambi ya Joshua maundu macio murata ucio wako tokorwo agika we ari Akani atume utore ugitwo ni mirimu atume utore umeto thutha ni thina utore umeto thutha ni mitangiko no we nduramenya ira Ngai akorwo tina gukuura ringi coka hari ithanduku-ini ria kirikaniro otogo Joshua thire na atongoria ria angi kuratwika makomire mbere ya ithanduku riu ria kirikaniro makiririra Ngai magitemburaga nguo ciao makihaka muhu mutwe ni undu wa kiha agikorwo we hena mitangiko na mathina mauragerera kwaye gukorwo mathina mau matirumana nawe tondu we wina kiriko na Ngai waku no riri kwina Akani thiini wa muturire ucio waku kwina Akani biashara-ini yaku kwina Akani kuria wandikitwo wira-ini kwina Akani thiini wa ciana ciaku twika wa kwirora wega ira Ngai akuhingure maitho otogwo hingurire Joshua nigetha ukorwo ati we arata ni ukwota ukorwo kimathutukania menya murata waku no thabari-ini iria uroha koro Joshua ni amenyaga maundu maya mothe ona kabangi atumire mbutu yothe no ndagatume mundu gwitwo Akani tondu Akani gatagati ka mbutu icio ciothe kana gatagati ka arata ciake othe mundu mwetu niwe warehire thina ucio wothe kogwo ihinda niryo riri twikaga gukuuka wega na kwahoteka thoma Joshua yo yothe muthenya wa rucio tugathie na mbere muhari 16 tuguthie ugo na mbere nigetha tutaukwo ri Akani ni agoka kumenyekana na amenyekana ri ni makinya mariku makuoyo reke Ngai agutongorie na gwikire hinya na korwo ati na gukurengereria murata wama na murata ura mutwarana nake thabari reke akuhererie all the Akanis in your life twerwo ni muru kana ni muru wa mundu gwitwo Karemi itwekara umite mwena wa Meru muru wa Karemi goko gwitwo Kenya ni kuri andu a Meru ni metagwo Akaremi muru wa Karemi ni warehera Joshua thina no nake Joshua ni aguthi wika ati akwihoera kuri Ngai na hoera bururi wa Israeli nigetha utongoria na gukorwo kihotana akorwo hamwe na Mwathani kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi reke gigwikire hinya kiu kiuma kiugo kia umuthi